Gitari na gavana wa Kiambu wa Matangi kuga mugomo wa marigitari ni ukugetio uteti. Mutino murua fara ikuhusushanite Nissan ya Maonaro Nissan Sacco hamwe na Itiga. The Kenya Kwanza administration will go out of its way to make sure we do not roll back the gains our country has made in assuring free and compulsory primary education, which includes also secondary education. Tugete no kaunti ya Kiambu tukuminyorotha tumiruge tucokeria andu a Kiambu gitio kiao kana tu andu itu tunine maundu ma tutuire tuigirirwo mathina. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM ni cihandite thaa 10 ni mohoro maria tukuharirie na njira ndaya ni njitagwo Jathan Kamau. Munini wa President Professor Kithure Kindiki nateterithitie wiritiri wa thirikari ya Kenya Kwanza guthie na mbere kurukamira githomo kia muthingi na secondary gitari na marihi. Akira rihi igogoni ria kuhothera ikundi cia muingi mbeca mwena wa Kandui kaunti ya Bungoma. Kindiki augite thirikari ndingitikire gucoka na thutha makinya ma uthii wa na mbere ruhonge-ini rwa githomo. The Kenya Kwanza administration will go out of its way to make sure we do not roll back the gains our country has made in assuring free and compulsory primary education, which includes also secondary education. Mimi nataka niwahakikishia kwamba kuna kazi Rais Kibaki alifanya, kuna kazi Rais Uhuru Kenyatta alifanya, na hii serikali itaendeleza hiyo kazi, na hatuwezi kukubali ati turudi nyuma. Mambo ya elimu ya msingi, mambo ya elimu katika sekondari itaendelea kuwa vile ilikuwa, na tutaiendelea hata kuiboresha hata zaidi. Mireno yukite thutha wa Minister wa Kigina John Badi ari mbere ya bunge ya bũrũri kuga thirikari ni recurania kunyihia mbeca cia githomo gitari na marihi ni kiregwite na murigo uria urithiete na mbere kuremerera thirikari. Please ignore the naysayers. We cannot afford in this time in history to roll back the tremendous progress that our nation has made to make education accessible and affordable, especially at primary and secondary level. We cannot roll back those gains, and I want to assure you we will make all the necessary interventions to make sure that our education remains affordable, accessible, relevant, and of high quality. Munini wa keri wa President Rigathi Gachagua ni akomithitie thirikari ni kuga ndiri na hoti wa kuramata garama ya githomo gitari na marihi. Gachagua augite President William Ruto akoragwo na atari matoya umithio na bata wa githomo gitari na marihi kuri ciana iria ciumite miciri itari na uhoti. Ahithoritie mbeca iria ikoretwo ikiheanwo ni munini wa President Kithure Kindiki kuri ikundi nicio ciari ihuthike hari garama ya githomo bũrũri-inĩ. Gukirira uguo oritie urutani aciari hamwe na arutwo bũrũri-inĩ kurigana na mwerekera wa kunyihio gwa kigina gĩa githomo kuona thirikari no itangi wa mbeca cia mũingĩ. Aritie ari muciĩ-inĩ wa Baltimore, Maryland bũrũri-inĩ wa America. William Ruto has been very advisors, very educated, but they are all flower girls. They don't advise him on anything, they are just for show. I was his deputy, so I know. When I tell you, I know what happens. He has two advisors whom he takes advice from. Oscar Sudi, who is a standard 3 dropout. Farouk Kibet, who is a standard 6 dropout. So these two advisors have no value for education. So they have advised William Ruto to get money meant for education and take it to bribe people on useless empowerment programs that are not empowering anybody. I saw a lady in Kisii complaining that after spending the whole day for the empowerment program, she has a group of 31 people that were given 2,000 shillings. All this money is stolen by Soprano and the members of parliament. And this is the money that was meant for education. Atongoria maho wa thirikari ni mathiete na mbere kwagithia kiene atongoria mugithaniro aria makoretwo magiukirira thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa mugathe William Ruto. Mutongoria wa regi bunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa augite ona thengia wa mugithaniro gukirira thirikari ya Ruto gutire kionia maraheana uria o mebangite. Augite kumana wira uria thirikari ya Ruto irutire muingi hamwe na kioneki kiao ni akaheo itena ria keri ria wathani.
When you listen to our friends and our colleagues, they will tell you one term and they tell you they have no other agenda, that their first agenda is to get rid of William Ruto, then they will know what to do with the country. Kwanza wafikirie nani atakuwa kiongozi, sababu hata hawajui kiongozi wao ni nani. Hamna agenda. Hii timu mingine tuko na candidate, tunajua candidate wetu ni William Ruto na Professor Kithure Kindiki. So watu wa Tharaka Nithi mnasema tuende two term ama tusikize wale watu mmesema tuende two term? Mwanaini wake minista wa ukinyeneria na utonga wa nenda-ini ICT niwe William Kabogo augite thina munene uragumira muingi wa bururi-ini wagi wa mbeca na nikio maratabania harambe cia guteithia muingi. Kabogo ningi ni acokete akagira kiene thabari ya uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua bururi-ini wa Amerika. Na yetu kama viongozi ni kusaidia kuinua jamii, kuinua Wakenya hali yao ya maisha. Tunaelewana? Mheshimiwa Musalia, hawa watu hawana shida mingi, shida yao ni pesa mifukoni. Tuweke pesa kwa mifuko ya Wakenya. Niko kana tiguo. Sasa nyinyi mko na Kindiki, si ndio? Mko na Mheshimiwa Rais, ile hamuna ni pesa kwa mifuko. Na ndio sababu tunaenda vijijini kuwezesha, kusaidia wamama wapanue biashara, vijana wapanue biashara, ndio Kenya isonge wapi? Inoro Mushi watu ginotana Inoro Shesheni hakuhe nawe. Mwaho wa mung'ethaniro ni wanĩrĩire kũmatia thirĩto yaguo nĩguo kũima thirikari mweke wa kũmamũrania mũrekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Na atongoria mohoro-inĩ ũcio maugĩte matirĩ maracagũra nũ ũkarirũkia bendera yao, ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ icoka ciao cia kĩũteti maracocora. Meranĩire kũkanyita ũmwe wao mbaru muoroto mũnene arĩ gũgatoria President William Ruto. Mwandĩki witũ Joseph Wachira akĩmũrĩka ciĩgiĩ mũng'ethanĩro gwĩtiria makũmbĩ ma kĩũteti nginya mwaka wa 2027. I am a front runner and I think I have the best chances to be president. Ni mieri ya mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua Boston, America. Kurerega kuga ona thengia wa gukorwo kuringana na maoni make we mwene niwe wi ngathĩ-inĩ ya igũrũ makiria thĩinĩ wa mũng'ethanĩro kũhota kũng'ethanĩra na President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. No etĩkĩre gũthengerera kũngĩkinyanĩra harĩ mũng'ethanĩro hena mũndũ ũngĩ mwagagĩrĩru makiria wa kũhota kweheria thirikari ya Kenya Kwanza wathanini. We have not settled on anybody and it's not yet. There is only one thing that has been agreed on one time. Government is huge. There is space for everybody. And we'll agree who takes what position provided we come up with a formula. Na gukoroho kwa urumwe kana kwaga kwaguo thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩgwetwo nĩ aingĩ tarĩ guohinya kana ũmoci wa mũng'ethanĩro. Korwo atongoria yothe no metĩkĩre kũnyitĩra Martha Wangari wa Karua eta mutongoria wa bururi nowe mundu uria kinya umuthi atari akorwo na karoro na kamwe ka ungumania niwe mundu uria wanarwirira ihoto cia umundu muno nituramuonete nginya agithie kuria Uganda kuthie kurwirira mutongoria witagwo Kizza Besigye. Marĩtwa makwa njĩtagwo Shiro wa Chief na ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Vision ya bũrũri ũyũ ĩna the young people, na koguo twĩ against andũ arĩa maroka kwĩ reform the same old politician, tukaiga nĩ scenario ya same man keys in different forests. Charles Munyui nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti. Kũhota kũdeal na nyamũ ĩtagwo diffusion of responsibilities. Diffusion of responsibilities nĩ nyamũ ĩkũhũthĩra mbogo nyingĩ. Ire hau wika we nĩ amĩkaga decision na ihenya mũno. Ona mũtarĩ gũkũ nĩwe nĩ athire na arĩkia rũgendo. No rĩu andũ aingĩ hota gũkora marĩ aingĩ. He mũndũ ũramake decision kana no maka decision ĩrĩtĩrwo kamĩtĩ. Na gatagatĩ ka hĩndĩ ĩyo na rĩu hihi nake President William Ruto ekwĩbarabaria na njĩra ĩrĩkũ? Ndung'u wa Gachane nake nĩ mwandĩki wa maũndũ ma gĩũteti. Ngwatanĩro yake na Raila Odinga ndũngĩmĩhũthia, ena state resources nĩ gũkorwo akĩgeria infiltrate cabin ya opposition na hĩrĩ na kwenda kũhanda njatũkano nĩgetha andũ aya mambie kumanwo nĩgetha o mũndũ awe nĩ kũrũa magĩtiga president. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ ateteire maabitha borithi arĩa maracukirwo kũhũthĩra hinya mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano.
Iranire wabici yake ni kurugama na maafitha a borithi aria Amerikanite kuhuthira mishinga uru makiragira indo cia muingi hindi ya mirugano iria iri gutafanio bururi-ini. Oho ni orotete ruhonge rwa kunyabara urutwira wa borithi IPOA ni guthitanga borithi aria meheanite na njira nene gutigirira thayo bururi-ini. Indi ona gukiri oroguo augite borithi aria mahuthirire matharaita mao na njira itari iria kiwatho no nginya maherithio ni igoti. Kipchumba ekoragia ari county-ini ya Baringo. Said something about the remandis or suspects that were in police station in Olkalau where they were burned to death by these people. So you can't call them protesters, and you can't really quantify now to say that the police used this proportionate force until you do proper investigation. I encourage IPOA to become very careful with their statements they issue, because the investigative responsibility is in their own hands, because then they are likely to jeopardize their own investigations. If they pass judgment before they do the investigations, then Kenyans will ask, where is your file that indicts any police officers? Gwatano ya rigitani ya magego bururi-ini KMPDC ni yathanite kuhingwo kwa thibitari wa Brisad ruhonge-ini rwa thibitari wa Chiromo guku Nairobi thutha iko na njira ina ciuria kia murwaru Susan Kamegere Njoki moko-ini ma rigitani ya thibitari ucio. Thutha riboti ya gikuo kia Njoki kuonania akuire kuma na njira ya guitwo ari thibitari-ini ucio. Thino marwa maria mandikitwo ni mugameri munene wa ngwataniro yo niwe Dagitari David Kariuki yugite kwina hotekanu munene umwe wa rutwira thini wa thibitari ucio ni manyitire itemi hari gikuo kia Njoki. Njoki urarigitagwo thina wa meciria nerega kwandikanira-ini cia ukinyaria muthuri wake niwe Alois Gure na mutwarire rigitani ana kumuthesha shindano na gucoka kumutwara thibitari-ini wa arwaru a meciria atari na rutha rwake. Priscilla Wanjiru mwari wa nyina na mutigaire augite Njoki atwario thibitari-ini kia hinya riu makienda kihoto na uteithio kuma kwi thirikari. As Kamengere's family tunaweza shukuru sana tukapata justice kutoka kwa serikali, mtusaidie sababu tumerusa our loving sister. There were features of compression to the neck, and those features are in keeping with manual strangulation. There are also features of lack of oxygen in the blood as a result of neck compression. Riu thibitari ucio wa Chiromo Brisad ni uriti guthamia arwaru othe merugurwo kwa hinda ria mathaa 24 na kurugamia motungata mao mothe riri uthuthuria urathie na mbere. Andũ atatũ ni marokire gukwira mutino-ini wa barabara mwena wa Mau Narok gicigo-ini kia mbunge kia Njoro kaunti-ini ya Nakuru thutha wa ngari muthemba wa matatũ iria ikumakuite kugutha itinga na gucungirira igikuo kia athii eri na ndereba hau. Kuringana na aria meyoneire mutino uyu aria uri ukihianika gatagati ka itura ria Tifis na mwisho wa lami mugite wagi wa miko ya barabara na kana bumps na wagi wa matawa niguo ucungiire barabara ukorwo ikihianika mitino kwa mahinda. Kwa maritwa jitagwo Nathan Wageka kuma mwisho wa rami tutungirwo ni mutino muru wa bara ikuhusucanite Nissan ya Mau Narok Nissan Sacco hamwe na itinga na hagĩa majeruhi andu hetagwo mwisho wa rami ha Mugonyi. Jitagwo General Muikari wa Mau Narok ni mutino wikikire guku mwisho wa rami andu acio ni marikirie gutwarwo thibitari gatagati ka andu acio no hagĩa andu tatatu guo mekuhuruka na ndereba acio angi ni passengers. Kire na turakihoya muno tandu he andu aria kurerekana ni mapta mioyo yao me thibitari medical. Kire turenda na twikirwo na ihenya handu hau nita akohe red spot tobe twikirwo bumps kadhaa tandu handu hau ni honekanaga mitino o kahinda. Ni hoya riakwa gwi thirikari ni ati ni ikire street light matawa maria mamurikaga barabara utuku tondu mutino ucio wikikire kindu mathaa 10 yerekeire 11 ngoro citu ni cinamire muno. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi riu ni wite kwina gikundi kia ateti maigirire na gukungia uteti thiini wa mugomo wa arigitani uria urathie na mbere. Akirari wadi-ini ya Kinari Rari hindi ya kuhena mbegu cia kuhanda na mabataraitha kuri arimi. Wamatangi gwite akoretwo agitungio bara cia giuteti nginya mathibitari-ini niguo onekane ati ni aremetwo ni kurutira wira muingi wa Kiambu. Mutongoria wa regi mbunge-ini ya Kiambu Godfrey Mucheke akioria honge cia kurua na ungumania EACC hamwe na rwa uthuthuria DCI kwa gwitikiria gutumika kiuteti guthagathagia aria mararutira wira.
tugete no kaunti ya Kiambu tukuminyorotha tumirunge tucokerie andu a Kiambu gitio kiao kana tu andu itu tunine maundu ma tutuire tuigirirwo mathina ati ugakoraga ati ithuĩ twendagio ta mboga ciĩ thoko na nikio kimanua matagiaragũrwo no muramenya kira tumahũrwo hi ati tondu nĩndĩronekana ta ndirekĩra andũ aya matũire gũkũ mamendagio ta ngwacĩ nĩndĩranekĩra hinya ati mũndũ nĩekũhota kwĩrũgamĩrĩra we ndũrĩ mũndũ wa gwĩtwo handũ atwĩrwo ũthiĩ na gũkũ nĩgetha ũrĩhwo tũrathoma rĩitũ tũtikĩrutĩte wĩra nĩmuonaga tarĩ mũndũ wĩ kwĩbanga he handũ ndĩmũhĩtĩirie kitengo cha EACC makiletekea ndio kutomeka na chele kwa siasa na hisia ya kutika kutomeka na chele siasa hebu kama hiyo ndio kutomeka kwa mbele kama na ataondoa mpango wa kutumia hiyo kiapo kwa kutombesha hili kipio ndio wake na liba tunaona yabesha kuma bilioni igere na milioni mara kenda tunaona bilioni 5 na bilioni mara mana. Na riboti ya mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ ũratũtirĩra mohoro ma thaa 10 niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ